thengio muno mwereri wa Thristones TV ya mukira ciakwa ni ndakugeithia muno makiria na ndakunyita ugeni thiini wa tabarara ya gucoberia muthenya wa umuthi ria kwangetwo njeri wa Thenga uguo nakuo ni gwa Thristones TV muoroto witu akoragwo ari gucokia rui mukara na tugicokagia rui mukara ngoririkanie ino niyo TV ya mbere muhuro wa riua na noega riterithie ati ni muhuro wa riua gukorwo agikumemerekeria na thiomi ruru wendete rwa ugikuyu tugaga ni gikuyu ebu na meru mahiga-ini matatu haha niho andu maikaraga thi makaheo ndeto ni aciari hihi ni cucu wanyu agakuhe ngerekano ya uria matuku ma tene kwari kuo tondu ngikiriganirwo kana wae kumenya uria tene gwathiaga ri he makinya urite manene makiria na noega tugikinyaniria ndeto ino na njira iria yagiriire na nikio muthenya umuthi ndi na Bishop Stephen Ndahi na mutungatiri wa kuria Gardens of Joy kuria mwena wa Gatanga ni Muranga County tukiariria ndeto igii gucokia rui mukaro na njira ya gwika wega na kiumia githiru muthenya wa Saturday ni twakinyirie handu tukiuga ati gwika wega kuragwo weka wega niwe weika na gwika wega gutiri agatithio weka wega uthii na mbere na gwika wega kinya muico wa mahinda tondu no ugike wega na ukithuthuria wonekai uria ndireka atari wega undu uria urekana ni uraigua ngoro yaku igikwira thii na mbere undu ucio ni mwega na thii na mbere na kwigana ndukananoge na muthenya umwe ngai wa muoyo ni agakuririkana uguo weka wega ukamenyaga ngai ni arathimaga mundu uria wikaga wega no mbere ndaya Stephen Ndahi akiri guku ni kumuhe kanya akorwo agikugeithia no atana kugeithia ri kuri atumia nyendete muno na ni macambiki a tabarara ino na ni ngukorwo ngimageithia muno makiria tondu maranjendia we njeri wa Thenga we ni tuguthamia tabarara-ini ya guco cobaria kana tuguthamia gwa Thristones TV ngikorwo nduri tugeithagia mitambo-ini uguo ni njui mari mitambo-ini na mutumia umwe egwitwo Jenny Wangui na ni mutumia murata wakwa muno makiria ngakugeithia muno hari ori madam na mundu ugwitwo Cecilia Wangui wa Njau na muthuri ungi ugwitwo John Kagwe wa Mathu ni ndamugeithia muno makiria ngwiciria riu haro ni yathira mukigeithio ni mundu ugwitwo Stephen Ndahi kana Bishop twambiriria tabarara na njira iria yagiriire kurota Bishop muno muno njeri gakugeithia muno makiria karibu sana gwa Thristones thengio muno geithia mwiroreri twambiriria tabarara gakugeithia mwiroreri wa TV ya Thristones wĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa ngai gũkũhe kamweke gaka ona niĩ kũhe kamweke gaka nĩguo tũcemanie gũkũ rĩngĩ tũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ marĩa makoragwo magĩtũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre na rĩrĩa magarũraga mũndũ makamwe mũtũrĩre wĩna kĩrathimo mũtũrĩre mwega na mũtũrĩre rĩu ningĩ ũrĩa tũmenyithagio nĩ ngai tondũ kĩhonia kĩa mĩtũrĩre itũ gĩtirĩ kũraya gĩkũra hakuhĩ na ithuĩ na rĩu gĩũkaga ona ũndũ wa kũigua tondũ gwĩtĩkia na gũkaga na ũndũ wa kũigua kiugo kĩa ngai na rĩu kiugo kĩu tũgũkorwo tũkĩaria tabarĩra-inĩ ĩno mĩcerezi ndaya no ngai nĩ atũteithĩtie nginya hau tũkinyĩte tũgathiĩ tũkĩmenyaga na tũgĩtũkaũkagĩrwo nĩ atĩ gwĩka wega nĩ ta kuga atĩa na gwĩka maũndũ marĩa mangĩteithia mũndũ mũtũrĩre-inĩ nĩ ta kuga atĩa na rĩu ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ koguo karibu sana wa kĩrathimo harĩ we thengio muno Bishop nake mwĩroreri wa Thristones TV nĩ wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaga kwĩrorerwo ngwĩciria tũkoragwo tũkĩyarĩria haha tũrĩ ika gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta hĩndĩ ĩrĩa ũkuona SMS yaingĩroka kĩigua nĩ ũrerorerwo na nĩkĩo waigua ndatĩ ya andũ atatũ arĩa makoretwo makĩnjĩra tũrĩ cambiki a tabarĩra ĩno ya Bishop nĩ ũndũ wa gwĩka wega Bishop woigire gwĩka wega nĩ kumanaga na maandĩko kana na gwathĩka na gwathĩka tũguo waiga gwĩka wega kana gwathĩka ana kiugo kĩa ngai kumanaga na kũigua na ũkaigua kiugo kĩa ngai na ũgĩtwĩra gwathĩka nĩ gwathĩkĩra kiugo kĩa ngai na ũgĩtwĩra gwathĩka nĩ njĩra ĩmwe ĩhingũragĩra mũndũ cabi ya kũgacĩrĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩu koguo mũndũ arĩkia gwathĩka ngwĩra kuga nĩ atĩ cabi iria itũmaga mũndũ one maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nĩguo nyambe njandarĩrie wega cabi nĩ kĩĩ cabi nĩ tool ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ agĩe na access kana nĩ chombo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na rũtha rwa kũingĩra handũ thĩinĩ erorere amenye egwatĩre ahũthĩre indo iria i handũ thĩinĩ koguo cabi nĩ chombo kĩa bata mũno na rĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre he cabi ĩrĩa ĩhingũraga maũndũ marĩa matũmaga mũndũ one wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na cabi ĩyo rĩ ngwendaga kuga nĩ kũigua kiugo kĩa ngai na ũgĩathĩkĩra
tondu ngai ni wama na turairwo ni mandiko hari muthenya ucio ngi ati ngai ti mundu ati ahenania na ti muru wa mundu aige ndu acoke ericukwo ningi maundu mothe ni wagitumire magiekwo na mothe maigitwo thiini wa muthingi wa kigo giake aritie thiini wa buku ya Isaia emwe mwari wa 19 ati ungija mungijathikira na muigwe uge wakwa na inywe ni muririaga indo iria njega cigukuthi ni ukuigwe riu ngai araria uhoro wa muigwe kigo giake na mucoke mwike giko gia gwathika mucoke mwathikire kigo kiu hindi iyo ni mwahingura na ni mwahingia ni mwahingura murango wa kuriaga tondu ngai ndambire mundu onage thina gutiri hindi ngai angikumba onawe ri ndungiciara mwana umurehe thina atuike thina utamubangi actually ni kugaruruka ciana tugarurukaga no muoroto wa ciariri mendaga mwana aikare wega aikare akenetie muciari akenetie andu aria mamurigicirie na agikaga wega tha ciothe na weka uguo ri ukigwatira kirathimo kuma kuri muciari uyu no nake hahe ngai ri he safi arakunengera na safi ni arakunengera ri ni yakuhingura toguo wera mureri wa Three Stones wakuhingura nigetha aigire akore kirathimo giake ku kuria thiini koguo ni irathimo nyingi bishop koguo ni cire thiini na andu meja mehingiririe o enyewe andu nio mehingagiririe kuri irathimo na kwi maundu maria mega ngai yagagira mundu tondu njira imwe ni huthu muno o na ni kuhuthania atiriri ni kuigua kiugo kia ngai tondu we ni wari na kanua gake aiga atiri mungijigua na munjathikire indo iria njega ciathe ni cianyu and so go ko there and don ne makayaga makayaga makitid makiu makuria ne jigua ando ingi makurathimo makiriraga makiwa ne ndaguthaitho na ni ndathime ne kuigua maigua na dikuma hota ndathimite ne kuigua maigua gata ndo ne marekaga atia ne marathimago no ngai aigite atiri ungi jigua na ujathikire riu nao cio indo iria cio the jega cia the ne ciaku oh just a simple sure there as simple get as that na riwe hahari you know mundu ri ni kwaga kwoya cabi ahingurire ni tondu biblia itwiraga ati kana kiugo kia ngai gitwirite atiri thiini wa mbuku ya Mathayo ithathatu mwari wa 33 ati abai mumathe uthamaki uthamaki wa ngai na maya mangi na mamaya mangi mukiririo so why niki gitumaga twage gwika maundu maria ma mberembere tondu undu uria wa mberembere ri undu uria wa mbere ri ni ati kumatha ki uthamaki wau wa ngai tucoke twige atia tuhingurirwo mirango tondu wona warikia kuona uthamaki ri warikia gukinya uthamaki-ini ri riu nayo mirango ni tacabi ni tacabi woya wahingura nayo mirango riu wakinya kuu uthamaki-ini ri no mundu atari uguo mundu wina access ya kuingira center house ri ekindu agiririe no kuhingura na kuruta kiria kuingira kuu indo cia uthamaki ambiririe kuihuthira ku kwigwatira ambiririe kuria kiria kiriagwo ni uthamaki kiria kinyuagwo ni uthamaki ki ehumbe kiria kihumbagwo ni uthamaki tondu ni atonyire kuria ni ekire kana ni atonyire kuria indo icio muthamaki ikoragwo now in guku na kuothe ri kuri indo njega ngai ombire tondu ririkana wega ati hindi iria ngai ombire indo guku thi ri ombire agicibara akiona ni njega agicoka akinengere mundu wathani akimwira thii kuria thi indo icio iciothe ni ndakuhe wathani iguru riacio ciathage ithuhuthagire ucio uguo niguo mugango wa ngai wari riu ri kiria kigiragia tuhuthire ri ni tondu ithui na ithui tutiaiguire mugambo wa ngai na tutiekire uria ngai athanite and so riu tugakigia na shortcoming tugagia na kurigiririo no mahinda maya ma marigiririo ri ngai ni okite na nikwerehete tv ino niguo iuke na utheri itumenyithie na turehere itugwuririe kiria gigiritie na kiria kigiragia tukinyire thank you for that kiria ngai athondekete thank you for now mwerari wa Three Stones TV he mwini ware bwaki ainire akiuga na akiuga atia Jesu dahoya kurathimo niwe digiuma ha ha utadath
thimite reke ngwire hau ni ukwaga kuma na ni ugutura ho ni ugutura ho ni undu wa gwika atia ni undu wa kwa gutacukia makinya ma gwika wega kana hihi wekire wega ukinroga ukihwerekera hiyo kiuga ni ndigucoka guthie na mbere na gwika wega Asha, no kinyo di na bere na weka wega. Na weru shafia weka wega. Nima uduma yigi muno weka wega. Ugu kora dhini waka nyobaga weka wega. Dhini wama wafishi, dhini wadhukuru. No kinya weke home waki ya kutene, no kinya weke wega. No kinya utuweke kana karea gade kimono. Egeza gidomo kia igire na adire ya gire. Ona nijeri waze gani datu wa matu wa mega. Magu di na bere na weka wega. Ona dikono gona hanini. No gu di na bere na wukiriria. Weka wega nige. Nake gai athie na mbere akindathimaga ona we ndugatigirirwo thie na mbere na gwika wega thini wa wabici yaku wakora mundu uremereirwo muteithiririe wakora mundu utari na kindu musapoti wakora mundu hihi uraigwa hihi ni uritwo ni hinya mwekiugo gia gutuma athie na mbere no ti gukimuthinikagia kumuthinikania na kou nigetha agithire akue biu acha thie na mbere na gwika wega nake gai akurathime na kuoguo gwa Thristo TV ni twathikaga Tada uko watu wikiria ni gada tukoro tukikawe gata. Tuhi adumiririshi gana na shia wajaria. Tuhu koro watu kishokeneria.